Ungependa kuarika Brother Dickson Bwana Dickson atuhe ndumiriri iria ahetwo ni mwathani atukinyiri muthenya wa umuthi, atupe message ambayo amepewa na Mungu atufikishie. Uguo ingenda gukimwarika, Kwa hivyo angependa kumwarika. Bwana asifiwe. Mwathani yagosho. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Mathaa maitu ndirona mathiite muno. Ayana muda wetu umeenda sana. No ni nguhuthira kindu ta ndagika 10 uguo. Lakini atatumia kitu ka dakika 10 hivyo. Nigetha tutigagitumira mathaa ma service muno. Diposa tusitumie muda wa service sana. Na najua Ngai ni egututeithia. Anajua Mungu atatusaidia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ngai ndake mũrathime. Mungu awabariki. Nĩ ũndũ wa gũka tene. Kwa sababu ya kuja mapema. Bwana asifiwe. Mwathani yagosho. Ni wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kuohora andũ ake. Asante kwa Mungu kwa sababu ya kufungua watu wake. Na magakinya mathaa mega. Diposa wanafika muda mzuri. Tumenyete nĩ ũtugi wake wa magegania. Tunajua tu ni ukarimu wa Mungu. Na nĩkĩo twĩna ngatho cia mwanya twĩ mbere yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Diposa tuna shukrani za kipekee tukiwa mbele zake. Tumenyete atĩ ti kwĩrutanĩria gwitũ. Tukijua si kujitahidi kwetu. Ona ti kĩo gitũ kĩnene. Hata sio bidii yetu. No nĩ tha na ũtugi wake. Lakini ni huruma na ukarimu wake. Nĩcio itukinyĩrĩire. Ndio zimetufikia. Nĩkĩo tuonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Diposa tumeonekana siku ya leo. Ithe wa Monica no nyende heo microphone ĩmwe. Ungependa baba Monica ape microphone moja. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na njĩra na ihenya. Diposa tuende na njia ya haraka. Nĩgetha ndagweta kiugo agagĩthoma. Diposa akitaja neno anasoma. Nĩguo tũhote gũthara mathaa. Ili tuweze kuokoa muda. Na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Na hiyo jambo itakuwa mzuri. Mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda andũ a Ngai twarie kaũndũ kanini. Siku ya leo watu wa Mungu nataka tuongee jambo kidogo. Kegiĩ ũhonokio ũtũkorwo tũhonokete. Kuhusu wokovu tumeokoka. Tondũ ũhonokio rĩmwe nĩ wonekaga ta arĩ ũrimũ. Kwa sababu wokovu unaonekana wakati mwingine kama ni upumbavu. Na rĩu ũkĩonekaga ta arĩ ũrimũ harĩ maitho ma thĩ rĩ. Ukionekana kama ni upumbavu katika macho ya dunia. Tũkĩrore tuone faida yakuo thĩinĩ wa Mwathani. Tuangalie tuone faida yao ndani ya Bwana. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ wonekaga ta arĩ ũhoro ũtarĩ na njĩra. Wala zingine inaonekana ni hadithi ina njia. Kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Kwa watu ambao waamini. No nĩ ngwenda mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno aigue kaũndũ kanini. Lakini angependa mtu aliye ndani ya nyumba asikie jambo kidogo. Kangĩmũteithia kũmenya atĩ ũyũ nĩ ũrimũ mwega. Kanaweza kusaidia kujua huu ni ujinga mzuri. Na ũyũ nĩ ũrimũ wĩ kĩguni. Na huu ni ujinga una manufaa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Tũthomerwo thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ. Angependa tusomewe katika kitabu cha Corinthians wa pili. 5. Mũhari wa 13. Mstari wa 13. Akorinitho wa kerĩ 5:13. Akorintho wa pili 5 mstari wa 13. Nitũgĩthoma. Akorintho wa kerĩ 5. Naona ni mstari wa 13. Na tutabarikiwa. Tusome. Amure. Tũgĩkorwo nĩ kũgũrũka tũgũrũkĩte rĩ. Tũgũrũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Na tũngĩkorwo tũhoreire meciria, tũhoreire nĩ ũndũ wanyu. Niendelee mbere. Hau kinyia hau. Sawa. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra wega. Neno la Bwana limetuambia vizuri. Atĩ kũngĩkorwo nĩ tuonekaga ta tũgũrũkĩte. Ikiwa tunaonekana kama tuko chizi. Tũkorwo tũgũrũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Tumekuwa chizi kwa sababu ya kazi ya Bwana. Na kũngĩkinya nĩ tuonekaga ta twĩna meciria mega rĩ. Na ikifika tunaonekana kama tuna fikra mzuri. Tũkoragwo twĩna meciria mega nĩ ũndũ wa andũ. Tunakuwa na fikra mzuri kwa sababu ya watu. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩroheo ũgooci. Jina la Bwana litukuzwe. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa kiugo kĩa Ngai. Jambo linalofurahisha la neno la Bwana. Kiugo kĩa Ngai kĩheanaga ũhoro kamili. Neno la Bwana linasema hadithi kamili. Atĩ kũngĩkinya nĩ kũgũrũka tũgũrũkĩte tũkĩonwo nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Ikifika ni kuchizi tumechizi tukionekana na watu ambao. Kana tukionekana nĩ maitho ma andũ. Ama tukionekana na macho ya watu. No ũira wa ma nĩ atĩ tũgũrũkĩtio nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Lakini jambo la kwetu umekuwa chizi kwa sababu ya kazi ya Bwana. Na kũngĩkinya nĩ tũroneka ta twĩna meciria mega. Na ikifika tunaonekana tuko na fikra mzuri. Tuna meciria mega nĩ ũndũ wa andũ. Tuna fikra mzuri kwa sababu ya watu.
ndiraria ni undu wake. Anaongea hivi kwa sababu ya nini? Rimwe hindi ria turatungatira Ngai ri, wakati mwingine tunaotumikia Mungu, rimwe ni ukoraga kuri andu maragiconoka muno, unakuta kuna watu wanaibika sana, tondu ringi mundu ndarakiandonwo ni agikaga undu muno, kwa sababu mtu hataki aonekane anafanya kitu sana, ni arenda gukorwo na ustarabu fulani, anataka kuwa na ustarabu fulani, ndarenda kuoneka ni akagona muno, hataki kuonekana afanya jambo fulani sana, akeyuria ringi andu mekugua atia, anajiuliza pengine watu watanibebaje. No uirama ni ati, lakini kusema kweli ni ati uguo reka nigetha uhingiririe wega wa Ngai umukane. Hivyo unatenda ndio ufungie wema wa Mungu utoke. Ureka uguo nigetha wonwo ni andu we mustarabu. Unafanya hivyo uonekane na watu wewe ni mustarabu. No kungikinya no woneke to gurukite ri. Lakini ikifika utaonekana kwa uko chizi. No ukorwo gurukite ni undu wa wira wa Ngai. Unaweza kuwa chizi kwa sababu ya kazi ya Bwana. Na nikaba ukiguruka ni wira wa Ngai. Na ni heri kukuwa chizi kwa kazi ya Bwana. Gukira gugiikara na meciria mega wiganithagia hari andu. Kuliko kukaa na fikira mzuri ujisifishe kwa watu. Reke tuthome horo munini wa mundu wetagwo David Daudi. Wacha tusome hadithi kidogo kuhusu Daudi. Daudi hindi iria athire kurora aria nyina mbara-ini. Wakati Daudi aenda kuangalia ndugu zake kwenye vita. Hindi iria atumitwo akamarore uria marathie na mbere. Wakati alitumwa angalia venye wanaendelea. Na hindi iria akinyire agikora uria mundu gwitwo Goliathu anyururagia ita ria Mwathani. Alipoenda akapata vile Goliathu alikuwa na kejeri watu wa Mungu. Undu ucio ukitura Daudi muno ngoro. Hiyo jambo likamuma Daudi kwa moyo. Na Daudi akaigua undu ne ngodiru naguo. Daudi akasema hii jambo nitadili nayo. Na kungikinya ndire munini ri. Hata kama mimi ni mdogo. Heka undu njoi andu aya matoe. Kuna jambo najua watu hawajui. Ati Ngai uria undu agirira kuria githaka-ini ngihonokia turi kuri miruthi ri. Ule Mungu ananipigania huko kwa msitu nikiokoa kondoo kwa simba. Na nyamu icio ingi cia githaka ri. Na hizo vitu zingine za kichaka. Ati eno hoti wa kuhotithia kuhurana na mundu uranyararia ita ria Ngai. Ana uwezo wa kunisaidia nipige huyu mtu anaye kejeri jeshi la Mungu. Na Daudi akiuria andu mari hau atiriri. Na Daudi akauliza watu walikuwa pale, mundu uria ngimuraga ngiheo ki? Mtu huyu mwenye anaweza pewa nini? Kiugo kia Ngai kiramenyithia ati muru wa nyina uria mukuru wetagwo Eliabu. Neno la Mungu linaniambia ya ndugu yake mkubwa aliyekuwa anaitwa Eliabu akimuigua, akamsikia. Akimuigua akiuria ciuria icio. Akamsikia akiuliza hiyo swali. Na nĩngwenda tuingira thiini wa kiugo kia Ngai tuigue uria Eliabu amwirire. Na napenda tusikie kwa neno la Mungu vile Eliabu alimwambia. Ni tondu undu uyu wonekaga ta atari undu mukinyaniru. Kwa sababu hii jambo ile kaa kitu haijafika. Ndiyo kana ni ura imagine kana gaku ka Rustborn. Sijui kama una imagine mtoto wako wa Rustborn akathiete handu kurehe challenge, ameenda pale kuleta challenge. Kamundu kau gatoira ruru kareithagia mburi, kameishi kuchunga kondoo. Andu ane andu mathiete training nginya ya jeshi. Ni watu wameenda training mpaka ya jeshi. No ni goka kumoria mundu uria ungirwa na thu ino maremetwo angiheo ki. Lakini amekuja kuweza mtu ambaye anaweza pigana huyu adui anaweza pewa nini? Ona nie kono nie ndari Eliabu muru wa nyina uria mukuru ri. Hata kama mimi ndo ningekuwa Eliabu ndugu yake mkuu. Na njira mwe kana ri ngi ngiarorire nyone kana gaka gaitu karenda kuyuragithia. Kwa njia moja ama ingine ningeona huyu mtoto yule ataka kujiua. Tondu mundu uria karauga nigekurwa nake ndamuthima na ndagathima ri. Sababu mtu mmoja anasema atapigana yeye nikimpima na nimpime. Kamundu aka ndirona takagurukite. Aka mtu anaona kaka kamechizi. Kana nyu mrona ati andu a Ngai. Ama nyinyi mnaonaje watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Murorere wa mundu ni urona hena gathina. Kwa macho ya mtu inaona iko na shida. Samueli wa mbere 17 muhari wa 26. Nake Daudi akiariria agikiaria na andu aria marungi hakuhi nake akiuria atiri ati mundu uria uriuraga Mufilisti uyu utari muru nake no. Tucokere Namuonire. Nake Daudi agikiaria na andu aria marungi hakuhi nake akiuria atiri ati mundu uria uriuraga Mufilisti uyu utari muru nake no. Ukunyanira itungati cia ita cia Ngai uria uturaga uria uri muoyo na wandu acio a Israeli. Makimucokeria uhoro o ta ucio makiuga atiri uguo niguo mundu uria uri muraga egwikwo. Nake Eliabu muru wa nyina uria mukuru akimuigua hindi iyo aragia na andu acio. Eliabu agicinwo ni marakara ni undu wa Daudi akimwira atiri. Akimwira atia? Ikiriria uria muru wa nyina na Daudi ekumwira.
nawe niki uyirete guku na no utigeire tuburi turia tutari tuingi kuwerũ-inĩ nĩnjũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wirorere mbara. Amen. Mwathani akumio. Yesu asifiwe. Ithe mũtiakĩigua ũrĩa mũrũ wa nyina na Daudi ekũmwĩra. Umesikia ndugu ya Daudi vile alimwambia? Amwĩrire nĩnjũĩ ũmaramari wa ngoro yaku. Alimwambia najua tamaa za moyo wako. Na nĩndĩramenya ũkĩte ũkũ wĩrorere mbara. Na nimejua umekuja huku kujiangalilia vita. No he ũndũ Eliabu atamenyaga. Lakini kuna jambo Eliabu hakuwa anajua. Nĩ tondũ Daudi hĩndĩ ĩrĩa arĩithagia tũbũri tũu arerwo tũnini werũ-inĩ rĩ. Kwa sababu Daudi alipokuwa akichunga hizo kondoo anaambiwa kidogo katika jangwa. Hema wĩko Daudi ayoneire ma Ngai. Kuna matendo wa Daudi alijionea Mungu. Tondũ Ngai nĩamũteithagia kũrũa na indo ta mĩrũthi na nduba. Kwa sababu Mungu alimsaidia kupigana na vitu kama simba. No tondũ Eliabu ndarĩ hau Daudi arũaga na indo icio rĩ. Lakini kwa sababu Eliabu hakuwa hapo Daudi alikuwa apigana. Na angĩanyitire ũhoro ũrĩa Daudi ageragia kuga. Hangeelewa jambo ambalo Daudi alikuwa anataka kusema. Na ũndũ ũrĩa ũramakagia nĩ atĩrĩrĩ. Na jambo lililonishangaa ni kwamba mũrũ wa nyina na Daudi ũgwĩtwo Eliabu rĩ. Ndugu ya na Daudi aliyekuwa anaitwa Eliabu. Nĩ amenyete wega ũrĩa mũthamaki augĩte kĩrĩa angĩheana harĩ mũndũ ũrĩa ũkĩhũrana na Goliath. Alikuwa anajua vizuri ambacho mfalme alikuwa anasema angepeana kwa yule mtu angepigana Goliath. No ona amenyete ũguo rĩ. Hata akiwa amejua hivyo. Handũ ha gũcokeria Daudi kĩũria na njĩra njega rĩ. Kuliko kurudishia Daudi swali na njia nzuri. Handũ orio kĩũria agĩcokia na thamu mwega uge mũthamaki augĩte ona nona. Akirudia swali arudisha na njia nzuri asema mfalme anasema hivi na hivi. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kũnyarara Daudi. Jambo alilofanya la kwanza ni kumkejeli Daudi. Na akiona ta ataramenya ũrĩa areka. Na akaona kaa juu ambacho anasema. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Hata kusema hivi mtu wa Mungu. He matua ũngĩtua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kuna hatua unachukua katika maisha yako. Megiĩ gũtungatĩra Ngai waku. Kuhusu kumtumikia Mungu wako. No andũ amwe makũrora rĩ. Lakini watu wengine wakikuangalia. Makona to ũtaremenya. Waona nikao ujirĩ. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ. Lakini jambo la haja ni kwamba nĩ kũmenya atĩ angĩkorwo Ngai anakũrũĩrĩra ũndũ-inĩ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ rĩ. Nikujua kama Mungu amekupigania jambo moja ama hiyo nyingine. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkũrũgamia. Hakuna mtu anafaa kukusimamisha. Ũthiĩ na mbere kũhũrana mbara ya gũtungata Ngai waku. Endelea kupigana vita kumtumikia Mungu wako. Nĩ tondũ Eliabu handũ ha kũhe Daudi anja njega. Kwa sababu Eliabu badala ya kupa Daudi asa mzuri. Nĩ kwambia kũmũnyũrũria mũnyũrũririe. Alianza kumkejeli. Na kĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrangenia tokĩra njĩra nake Daudi akĩhũgũka. Na neno la Mungu linasaidia kwa sababu inasema naye Daudi akageuka akimweherera akamuondokea agĩthiĩ hau mbere ya kĩũria andũ angĩ akaenda hapo mbele akauza watu wengine andũ acio makĩmũcokeria kĩũria watu hao wakamrudishia swali na ũira wama nĩ atĩ mbara ĩno Daudi nĩ amĩrũire na kusema kweli ni kwamba Daudi alipigana hivi vita arĩ o kĩmwana ũguo akiwa kijana hivi na akĩhota mbara ĩyo na akashinda vita mbara yaremete jeshi vita iliyo walemea wanajeshi mbara yaremete nginya mũthamaki we mwenyewe vita ilishinda mpaka wafalme wenyewe Nĩtũre Ngai heo goco Bwana Yesu asifiwe nĩenda tũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa hata tuende haraka kwa sababu ya muda Luka 5 mweri wa 17 Luka 5 mstari wa 17 tuone andũ nao makuĩte mũndũ warĩ mwenju mwĩrĩ tuone watu waliokuwa wamebeba mtu alikuwa paralyzed na hĩndĩ ĩrĩa makinyira harĩa Jesũ arĩ magĩkora kĩhatĩkano kĩingĩ kĩa andũ na wakati walipoenda pale Yesu alikuwa akapata watu wengi reke tuone na ũrĩa mekire tuone kana nĩ marĩ na mĩtwe mĩega makĩoneka acha tuone nao vile alifanya kazi kwa kitu mzuri wakionekana Luka 5:17 Luka 5 mstari wa 17 ndiratangĩra ũguo nĩ ũndũ wa mathaa ndĩrenda kũhutahutia ũguo nĩ ũndũ wa mathaa anakimbia kwa sababu ya muda na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima ajua Mungu atatubariki Luka 5:17 Luka 5:17 Fetu ithome na matukũ macio gũgĩkinya atĩ mũthĩ ũmwe nĩkũrutana arutanaga na rĩrĩ hagĩkorwo he afarisai na arutani a watho wa Ngai arĩa moimĩte matũũra mothe ma Galili na Judea ona Jerusalemu maikaire thĩ o hakuhĩ na hau arĩ naguo hinya wa Mwathani warĩ nake nĩguo ahonanie na rĩrĩ andũ makĩrehe mũndũ warĩ mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga akuĩtwo na gĩtanda
na magicaria ka kumutonyeria thiini amuige o haria atikano kia andu haica nyumba iguru kimuikorokia na gitanda giake o gatagati ka andu matharitie matubari kimuiga o hari Jesu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Aya ni andu mokite na mundu wari murwaru murimu wa gukua ciega. Hawa ni watu walikuja na mtu alikuwa ameparalyze. Na hindi ria makinyire haria Jesu ahunjagiria ri. Na wakati walifika mahali Yesu alikuwa anahubiri, magikora gwiko ihure muno. Wakapata pamejaa sana. Makirigwo riu tugwika atia? Wakashindwa tafanya nini? Twauga turumirira protocol tuingirira murango uria haria hakiagiriire ri. Tukisema tutumie protocol tupite mlango ambapo anastahili. Oirama ni ati kihatekano kiria giguku ri. Kusema kweli watu vile wako hapa tutirekinyira Mwathani. Tutafikia Bwana. Andu magika undu abnormal. Hawa watu wakafanya kitu abnormal. Andu mahaicira mabati iguru, wakapanda juu ya mabati, makirukia maturubari, wakatoa mabati. Ndio kana ni imagine andu mokite kanitha uyu witu. Una imagine watu wamekuja kanisa letu, magoka magacukiria mundu ha pastor akihujia mundu agacukira haha. Wanakuja anashikishia mtu hapa mchungaji akihubiri. Ona ndirageria gwiciria atiriri. Anajaribu kufikiria kwamba mangikarukia mabati ri kabla hata mabati. Kai gutari andu mamonete. Kweli kuwa na watu walikuwa wameona. No gwiciria matingi akiona kile to makire na guko iguru wa nyumba. Lakini ikifikiria wake walikaje walikuwa juu ya nyumba. Ndio atageire mundu ukumona. Ipasa pa kuwa na mtu angewaona. Na makiharukia mundu wao kugerera maturubari. Na wakamshikisha mtu wao kupitia mabati. Undu ucio ndaurora na maitho ma mwiriri. Hiyo jambo nikiangalia kwa macho ya mwanadamu. Ndirona hana uguruki. Naona ikiona kaa upumbavu. No irama andu ne makinyanirie undu uria merireirie. Lakini kusema kweli watu walifikisha jambo waliokuwa na. Nitondo mundu wao na mamuharurukiria hau maturubari-ini. Sababu hata kushikisha mtu wako kwa mabati. Jesu ndambiria kumanegania akimeraga ni atia mweka. Yesu hakuanza kuwakelelesha kuweza nini umefanya. Jesu no mundu uria rire gwitikia kwa andu acio ni gwatuma mundu ucio ahonio. Yesu aliambia mtu kwa kuamini kwa watu umeponywa. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Rimwe mundu ni ethaga njira, wakati mwingine mtu anatafuta njia ya gukinyira Mwathani, ya kumfikia Bwana. No ugakora kihatekano kiria ki thiini wa andu, lakini unapata watu ambao wako hapo ni kirakugiririria, wanakuzuia. Kihatekano giki ni taki kongamano hii ni kaa nini? Ni kuri andu tuhonoketio ni Mwathani. Kuna watu tumeokolewa na Mungu. Na rimwe ni twaga gukorwo twikionereria kiega. Na wakati mwingine tunakuwa sisi kielelezo kizuri. Ndĩrenda kuonia kihatekano na njĩra ya kĩroho. Hata kuonesha kielelezo kwa njia ya kiroho. Njĩra ya kĩmwĩrĩ nĩ andũ gũtindĩkana ũguo. Njia ya kimwili ni watu kusukumana hivi. No kĩroho-inĩ kĩhatekano rĩ. Lakini kwa kiroho nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ ya Ngai thĩinĩ witũ. Ni tabia zisizo za Mungu ndani yetu. Nake mũndũ ũrariria kũhonoka ingĩrĩ thamaki-inĩ wa Ngai rĩ. Na mtu anayetamani kuokoka ingia katika ufalme wa Mungu. Ona maũndũ macio rĩ. Akiona hiyo mambo. Akaigua nĩ araremwo. Anaona anashindwa. Kĩu nĩkĩo kĩhatekano andũ a Ngai. Hiyo ndio kusukumana watu wa Mungu. Tondũ rĩngĩ nĩ tũrahatekana na mehia. Kwa sababu tunasukumana na makosa. Nĩ tũrahatekana na njukũ nyingĩ. Tunasukumana na maneno mengi. Andũ mageria gũka kũgera harĩa mũrango rĩrĩ. Watu wakijaribu kupita mahali ambapo kuna mlango. Ũkaigua moria, angĩkorwo nĩ andũ a kanitha ũcio me njukũ ta icio rĩ. Unasikia mezana, kani hao watu wa kanisa na hiyo maneno. Niĩ nĩ ndĩraigua ta itarona Ngai. Mimi nasikia kasi honi Mungu. Andũ magakora kwĩna kĩhatĩkano. Unakuta kuna kusukumana. No ndĩrenda kuga atĩrĩ mũndũ wa Ngai. Lakini hata kusema hivi mtu wa Mungu. Na wale rĩngĩ wanenda gũkinyĩra Ngai. Hata pengine umeshaitaka kufikia Mungu. No gakora harĩ kaũndũ karakwĩngĩca kena andũ. Unapata kuna jambo linakuzuia lina watu. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Lakini jambo nataka kukuambia asubuhi ya leo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkinyĩra Mwathani. Kama unataka kumfikia Mungu. Eherera kĩhatĩkano. Ondokea kusukumana. Etha njĩra o ĩrĩa yothe ũngĩetha. Tafuta njia unayotaka kutafuta. Bata mũnene ĩgũkinyie harĩ Mwathani. Hajakubali kufikisha kwa Mungu. Nĩ tondũ wakinya he Mwathani thĩna waku no wathira. Kwa sababu fika kwa Mungu shida yako Rĩtwa rĩa Mwathani rĩheo goci. Jina la Bwana litukuzwe. Reke tũthome ũhoro wa Zakayo. Tusome kuhusu Zakayo. Tuona nake hĩndĩ ĩrĩa abatarire ũhonokio wa Jesũ nĩkĩekire. Tuone naye alipokuwa akitamani wokovu wa Yesu nini alifanya. Tuthomerwo na ihenya Luka 19. Tusome haraka Luka 19. Mũhari wa 1. Mstari wa kwanza. Nginya wa 6 na njĩra na ihenya. Mpaka wa 9 kwa njia haraka. Tũigue nake mũndũ ũgwĩtwo Zakayo ekire atĩa. Tusikie naye mtu aliyekuwa aitwa Zakayo alifanya nini. Tondũ nake no erirĩirie kuona Mwathani. Kwa sababu mpaka yeye alikuwa ametamani kumuona Mungu. No bado kwakĩrĩ ona kĩhatĩkano. Lakini bado kulikuwa na msukumano. Luka 19 twambie 1:6. Luka 19 moja mpaka 6. mpaka 6.
Reke thome. Nake agĩtonya Jeriko, akĩringa gũkũmungura. Rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, ake arĩ mũndũ mũnene waetia mbia cia igoti. Arĩ gĩtonga. Nake nĩendaga kuona Jesũ, amenye ũrĩa we. No rĩrĩ, kũremwo akĩremwo nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ tondũ arĩ mũndũ mũkuhĩ. Nake akĩhanyũka na mbere, akĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone, nĩgũkorwo Jesũ atigaire hanini ahĩtũke hau. Nake Jesũ akinya ho agĩtira maitho na igũrũ. Mwĩra atĩrĩ, Zakayo, harũrũka narua, nĩgũkorwo no kinya njikare gwaku ũmũthĩ. Nake akĩharũrũka narua, akĩmũgwata ũgeni akenete. Mwathani akumia. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũyũ wĩtwa Zakayo rĩ. Huyu mtu aliyekuwa anaitwa Zakayo. Gĩoke akaingĩra njĩra ati arĩ mũndũ warĩ mũtongu mũno. Yule bwana alikuwa anamwambia kwamba huyo mtu alikuwa tajiri sana. Na arĩ mũnene wa etia ambia cia igoti. Na alikuwa mkubwa wa wanaoitisha pesa. We tiwe wetagia igoti, arĩ mũnene wao. Si alikuwa anaitisha koti, alikuwa mkuu wao. Na arĩ mũndũ mũtongu. Na alikuwa mtu tajiri. Na arĩ mũndũ mũkuhĩ. Na alikuwa mtu mfupi. Nĩtwa reka iheo goci. Jina la Bwana litukuzwe. Na hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesũ nĩarahĩtũkĩra handũ hau, na kiugo kĩrauga Jesũ arĩ hakuhĩ mũno kũrĩkia kũhĩtũka. Na wakati alisikia Yesu anapitia hapo, na yeye anasema Yesu alikuwa karibu kupita. Koguo hatiarĩ na thaa cia gũte. Kwa hivyo kuwa na muda wa kupoteza. Na hĩndĩ ĩrĩa Zakayo onire kĩhatĩkano kĩrĩa kĩho rĩ. Na wakati Zakayo ana msukumano uliokuwa hapo, akĩona ndeterera kũhatĩkana na andũ Jesũ egũkorwo ahĩtũka. Akaona hapa nikigoja kusukumana na watu Yesu atakuwa ashapita. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga agĩteng'era na mbere. Ndio Bwana anasema akakimbia. Akĩehera njĩra-inĩ yake, ngwĩciria thire njĩra ĩngĩ ya kando agĩteng'era na mbere. Akapita njĩra nyingine akando akakimbia mbele. Akĩhamba mũtĩ igũrũ. Akapanda juu ya mti. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ mũtongu. Sijui kama na mtu tajiri. Mũndũ wĩna indo ciake. Mtu ana vitu zake. Mũndũ wĩna gakari gake. Mtu ana gari yake. Mũndũ wĩna gathuti gake. Mtu ana suti yake. Na sharpshooter. Na sharpshooter. Ndiũĩ kana nĩ ũramuona mũtĩ igũrũ. Sijui kama unamwona juu ya mti. Mũndũ ũcio ũngĩmuona rĩ. Huyo mtu ukimuona. Mũthime na maitho ma mwĩrĩ. Pima na macho ya mwanadamu. Nĩ ũrona ta sawa? Unaona mtu kako sawa? Mwathani akumia. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda ũkore rĩu mũndũ ta Bishop Mũngai. Nataka kuona mtu kama Bishop Mũngai. Handũ kamũtĩ igũrũ ũguo. Akiwa juu ya mti mahali. Hakiri ciaku ingĩkwĩra atĩa? Akili zako zitakwambiaje? Mũndũ ũcio ndaragucia we. Akili zako zitakwambia mtu afikirie. Zakayo oire ikinya ta rĩrĩ. Zakayo chukua hatua kali. Akĩmenya nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrirĩirie kuona Jesũ rĩ. Unajua kwa sababu vile nimetamani kumuona Yesu. Na kũmũmenya rĩ. Na kumfahamu. Tondũ nĩ ngĩmũiguĩte no ndimũĩ rĩ. Sababu nimemsikia lakini simjui. Ndigũtindanĩra na kĩhatĩkano kĩa andũ. Sitashindania na msukumano wa watu. Ndigũtinda nũmĩrĩire mĩtaratara ya andũ. Sitashinda nikiwa nimefuata protocol za watu. Guoya ikinya rĩtarĩ rĩa kawaida. Tachukua hatua isiyokuwa ya kawaida. Bata mũnene nginyĩre harĩa Mwathani arĩ. Haja yangu kubwa nifike mahali Mungu alipo. Na kiugo kĩrauga hĩndĩ ĩrĩa Mwathani amuonire. Yeye anasema wakati Yesu alimuona. Amwĩrire harũrũka. Alimwambia shuka. Nĩ tondũ ũmũthĩ tũgũikaranĩra nawe gwaku. Kwa sababu leo utakaa na wewe kwako. Ithe nduona andũ nĩmonire ta mũndũ ũyũ atarĩ mwega. Watu waliona kama huyu mtu ni mjinga. Koguo korwo nĩ andũ merirwo mamwarĩrie hau mũtĩ igũrũ rĩ. Kama ni watu angeambiwa muongesha kio juu ya mti. Mangĩamwĩrire we Zakayo nĩ ũtete karĩko. Angemwambia Zakayo ushakuwa chizi. No Jesũ ndahana ũguo. Lakini Yesu akae hivyo. Jesũ nĩ amenyaga mũndũ wothe ũbatairio nĩwe. Yesu alijua mtu ambaye anamtamani. Jesũ amwĩrire na ciugo njega akĩmwĩra ikũrũka. Yesu alimwambia na maneno mazuri akamwambia shuka. Nĩ tondũ ũhonokio nĩ ũkinyĩte kũrĩ we. Kwa sababu wokovu umefika kwako. Rĩtwa Ngai rĩheo goco. Jina la Bwana litukuzwe. Ndĩrenda wone maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa merirĩirie gũkinyĩra Ngai nama. Nataka uone mambo ambayo wanatendwa na watu ambao wanatamani kumfikia Mungu. Reke tũhutie ũhoro wa Batimayo. Hata tuguze hadithi ya Batimayo. Tuone nake ekire atĩa. Tuone yeye alitenda nini. Na tuone muonera wa andũ ũrĩa mamuonira na ũrĩa nake Jesũ amuonire. Na tuone jinsi watu walimuona vile vile Yesu alimuona. Marko 10 mweri wa 46. Mark 10 mstari wa 46.
Basi na tusome. Mama gikinya Jeriko. Rĩrĩa oimaga kũu Jeriko mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mũrũ wa Timayo na wetagwo Batimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩakorirwo aikarĩte thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake aigua atĩ nĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi, agĩtĩka kwanĩrĩra akiugaga, Jesũ mũrũ wa Daudi, ngwĩra tha. Na andũ aingĩ makĩmũkania, kĩmwĩra atĩ akire nake no kwanĩrĩra acokire kwanagĩrĩra mũno, mũrũ wa Daudi, ngwĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama akiuga, mwĩtei. Agĩgĩta mũndũ ũcio mũtumumu, akĩmwĩra atĩrĩ, ndĩũmĩrĩrie, ũkĩra nĩegũgwĩta. Nake agĩtiga ateania nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũcokeria ũhoro, akĩmũũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ngwenda njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Amen. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Batimayo atuĩka aigua Jesũ nĩahĩtũkaga. Batimayo imesemekana akisikia Yesu alikuwa anapita. Akĩanĩrĩra. Akapaza sauti. Anĩrĩra andũ nĩ kũmũkiria mamũkiragia. Alipopaza sauti watu walikuwa wanamnyamazisha. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Andũ mamwĩraga akire. Watu walimwambia nyamaza. Tondũ andũ nĩ makoragwo makĩheta Mwathani gĩtĩo na nĩ wega. Watu wanazikiwa kwa mheshimu Mungu. Ndio nakuonia difference ya muonere wa mwĩrĩ na wa kĩroho. Nataka kuonyesha difference ya kuona kwa mwili na kiroho. Ona andũ mamwĩraga akire matiarĩ na mehia. Watu waliomwambia anyamaze hawakuwa na dhambi. Nĩ tondũ ona gũkũ gwitũ ona kaingĩ rĩrĩa twĩ na kesha-rĩ, kwa sababu huku kwetu hata siku nyingi tunajiza na kesha. Ũngĩingĩra mũrĩu kanitha mbia kuonekana nĩtũmumagia nja. Ukiingia mrevi kwa kanisa anza kupiga kelele tunamtoa nje. Na tũtikorwo twĩkĩte ũru Mwathani agocwo. Wewe ndio vibaya Bwana Yesu asifiwe. Ũũ nĩguo andũ mekaga hĩndĩ ya Batimayo. Hivi ndivyo watu walifanya siku ya Batimayo. Nĩ tondũ nĩ mwana aranegena rĩrĩa mũrutani ararutana. Kwa sababu waliona anapiga kelele wakati mfunzaji anayofunza. Bwana Yesu anapofunza. Bwana Yesu anapofunza. Na hĩndĩ ĩrĩa Batimayo amenyire atĩ thĩna wake no Ngai ũngĩhota kũnina. Lakini wakati Batimayo alijua shida yake Mungu anaweza kuimaliza. Akĩmenya andũ aya maranjĩra ngiri ona ndauga ndĩmakenie-rĩ. Akisema akajua hata watu wanaambia nyamaza nikisema na furahisha. Otoria tuonia kiugo harĩa mbere atĩ angĩkorwo nĩ twĩna meciria makinyanĩru nĩ ũndũ wanyu-rĩ. Sasa kama vile tuliona hapo mwanzo kama tulikuwa na fikra zimefikania kwa sababu yenu. Batimayo nĩangĩamuire gũkenia andũ. Batimayo angeamua kufurahisha watu. Nake atũũre hau na thĩna wake. Na yeye hapo na shida yake. No rĩu arorire akĩona andũ aya manjĩra ngiri ona ndakira ndĩmakenie-rĩ. Hao watu wakiniambia nyamaza ni wafurahishe. Matienina thĩna ũrĩa ndĩ naguo. Hawatamaliza shida yangu. Kuoguo kaba mona ta ngũrũkĩte. Heri uone kama nimechizi. Niĩ reke nyanĩrĩra biũ-ĩ. Wacha nipase sauti kabisa. Njĩra Jesũ anjiguĩre tha. Nisikie Yesu anisikilie huruma. Ũira wa ma nĩ atĩ Batimayo nĩaiguĩrĩirwo tha. Kusema kweli ni kwamba Batimayo alihurumiwa. Githĩ tiguo? Si ndio? Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Na Bwana itukuzwe. Kuoguo ndũkanetĩkĩre gwĩka ũndũ ũgũkenia andũ. Usikubali kufanya jambo litafurahisha watu. Wage kwamũkĩra kĩrĩa ũbataire harĩ Mwathani. Ukose kupokea ambacho unahitaji kwa Bwana. Ĩtĩkĩra gũikara ũcũthĩrĩirie. Bali kukaa ukiwa umeangalia. Njĩra yothe ũngĩhũthĩra. Njia yote unaweza tumia. Na ũtuĩke wa gũkinyĩra Mwathani. Kwa kufikia Mungu. Tũkĩrĩkia tũthome ũhoro wa mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12. Tukimaliza tusome kwa kuhusu na mahali alikuwa na auraga mĩaka 12 alikuwa anatokwa na damu. Alikuwa anatoka damu miaka 12. Tuone nake gacĩra karĩa ahũthĩrire. Wewe njia aliyotumia. Mathayo 9 mweri wa 20. Mathayo 9 mstari wa 22. 20. Mathayo 9 mweri wa 20.
mama. Na atiriri. Tumia watu ile. Oiraga thakame mĩaka 12 agĩũka na thutha wake kĩmũhutia ciohe cia ndigi cia nguo yake nĩ ũndũ erĩraga ingĩhutia nguo yake ndahona. Amen. Mwathani akumio. Yesu asifiwe. Kĩo kĩake kĩauga mũtumia agĩũka na thutha. Ndio Bwana asema huyu mama akakuja nyuma. Ndagerire mbere. Hakupita mbele. Tondũ mahinda macio mũndũ wothe warĩ na mũrimũ ta ũcio wa kuura thakame kana wa mangũ-rĩ. Kwa sababu wakati mtu aliyekuwa na ugonjwa wa kumwaga damu ama ya leprosy. Wale ũndũ wa gĩconoko mũno. Ilikuwa jambo la aibu sana. Kumĩra mbere ya andũ. Kutokea mbele ya watu. Rĩu mũtumia ũyũ amenyire niĩ ndingĩtinda ngĩra andũ ũrĩa ndathiĩ gwĩka. Huyu mama alijua tambia jambo limeenda kufanya. Acomokire akĩhithania agĩũka thutha wa Jesũ. Alitoka akajificha akakuja nyuma ya Yesu. Akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ. Akashika nguo ya Yesu. Na mũtumia ũcio akĩamũkĩra kũhona gwake. Hayo mama akapokea kupona kwake. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda ona mũndũ ũkorwo nĩ andũ etira mamũteithie-rĩ. Nataka uone huyu mtu kadi hata angeita amsaidie. Tondũ ndarora maitho makwa ma mwĩrĩ ndĩrona mũndũ ũyũ arĩ na ruo rwa mwĩrĩ. Nikiangalia na macho yangu ya kimwili naona huyu mtu alikuwa na uchungu wa mwili. Koguo ona gũka gwake nginya akinya harĩa Jesũ arĩ-rĩ. Kwa hivyo hata kujogoka afike mahali Yesu alikuwa. Gũtiarĩ wĩra mũhũthũ. Haikuwa jambo rahisi. Harĩa sacrifice ina nĩ ahũthĩrĩte. Kuna sacrifice kubwa alitumia. Na ndĩrona ona agĩũka okĩte na ruo mũingĩ mũno. Anaona hata alikuja akiona uchungu mwingi No sana. akĩona ruo rũrũ rwakwa ndera andũ. Lakini akaona uchungu wangu nikiambia watu. Andũ matikũreka nginya he Mwathani. Wale watakubali nifike kwa Mungu. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. No ngorwo rĩngĩ wĩna maũndũ ũgeragĩra. Pengine uko na mambo unapitia. Na maũndũ maya rĩngĩ nĩ maritũ mũno. Haya mambo ni magumu sana. Rĩngĩ nĩ maũndũ me magigi makĩonwo nĩ andũ. Pengine ni mambo yanaonekana vizuri na watu. Na no geria gwetha ũtaaro kũrĩ arata maita maingĩ. Unaweza jaribu kutafuta usaidizi kwa marafiki mara mingi. Ũkorĩ arata aku matingĩgũteithia ũkinya harĩa Mwathani arĩ. Ukute marafiki wako wasikusaidia kufika mahali Yesu alipo. Tondũ kũringana na protocol cia andũ-rĩ. Kwa sababu kulingana na protocol za watu. Mũndũ mũrwaru abatiĩ gũthiĩ thibitarĩ. Mtu mgonjwa anafaa kwenda hospitali. Thaa ici injiri na Jesũ nĩ ĩrahũrwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno. Sasa hivi injili ya Yesu inapigwa sana watu wengi sana. No niĩ matikĩndicaga mũno. Lakini mimi hawanitishi sana. Tondũ nĩmenyaga Ngai nĩwe wĩrwagĩrĩra. Sababu najua Mungu anayejipigania. Thaa ici ũngĩũka na mũndũ mũrwaru mũno-rĩ. Sasa hivi kuja mtu mgonjwa sana. Ona andũ arĩa ũngĩthiĩ kwĩra tũmũtware kanitha no makwĩra ĩhĩ. Hata watu ambao unaweza enda kuambia tumpeleke kanisa wanaweza kuambia. Mũndũ ũyũ amba ũmũtware thibitarĩ. Huyu mtu mpeleke hospitali. Mũtumia ũyũ akĩmenya titaniĩ. Huyo mama akajua si kama mimi. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo na ũrĩa njiguĩte Jesũ aneka. Imani niliyo nayo na ambayo nimesikia Yesu ametenda. Ũmũthĩ Jesũ nĩ niĩ arekĩra. Leo Yesu ni mimi anatendea. Akĩmenya ndegũtinda agĩathana na andũ. Akajua sasa jina likitafuta watu. Arĩa wika na mathĩna make Akiwa agĩkua. peke yake na shida zake akaenda. Agĩtwara nginya harĩa Jesũ arĩ. Akaenda mpaka pale Yesu alikuwa. Na gwĩtĩkia kũu gwake gũkĩmũhonia. Na imani yake ikamponya. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ marĩa mothe magũtangaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mambo yanayokusumbua katika hii maisha. Ũteithio waku ndũrĩ na andũ. Usaidizi wako una wanadamu. Ũteithio waku ona ndũrĩ na arata aku hakuhĩ. Usaidizi wako una marafiki wa karibu. Ũteithio waku ona ndũrĩ na andũ anyu arĩa makoragwo na mbeca mũno. Usaidizi wako yuko kwa watu wengi ambao wana pesa sana. Ũteithio waku wĩ harĩ Mwathani. Usaidizi wako uko kwa Bwana. Wetĩkĩra kuoya ikinya. Ukikubali kuchukua hatua. Ikinya rĩtagũkenia andũ aingĩ. Ndio itafurahisha watu wengi. We ũkinye he Mwathani. Ufike kwa Mungu. Na wamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Na upokee baraka yako. Ngai amũteithie. Mungu asaidie. Ngai atũteithie ithuothe. Mungu asaidie sote. Na kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kiugo kĩ muoyo thĩinĩ witũ. Na leo likuwe neno lina uhai ndani yetu. Nĩgetha tũhote kũrũa mbara njega ya wĩtĩkio ũyũ. Ndiposa tupigane vita mzuri ya imani. Tũhote kwĩgwatĩra kĩrathimo gitũ thĩinĩ wa Mwathani. Ili tupate baraka yetu kwa ndani ya Bwana. Ngai atũrathime mũno. Mungu atubariki Na sana. mũtuoherere gũkĩria mũno. Tusamehe kwa sababu ya kutisha muda. Tũhũthĩra ndagĩka 30. Tumetumia dakika 30. Tũrekerwo mũno. Samehe sana. Amen.